Kuma wanake-inĩ wake, ndagĩtarĩ Wachira Mũrage atũire arĩ na wendi wa gũtangĩkĩra atumia rĩrĩa maraheo ciana, na oho kũgeria kũnyihanyihia mĩtino ĩrĩa yumagĩra ihinda-inĩ rĩrĩ, kĩroto kĩrĩa gĩakinyanĩire mĩaka 15 mĩthiru. Ndarora ndonire atumia nĩ marĩaga thĩna mũno. Ndonaga atumia marauma icagi cia kũraihu, kũ makoretwo mena ruo rwa mwana, magoka na rĩngĩ ũkona nĩ moka na makinya thibitarĩ, na ũkona mũtumia ũcio nĩ atuĩka wa kũrucia mwana. O mweri ciana itanyihĩire 80 iciaragwo moko-inĩ make, ũguo nĩ kuga atĩ harĩ ihinda rĩa mwaka ũmwe nĩ ciana hakuhĩ 1000. Reke njuge ciana icio nĩ cionaga ta irĩ ciakwa. Yona ngĩaria na rĩmwe nĩ ngwĩra mũtumia kwa ngamwĩra nĩ twĩ handũ taũni kana handũ supermarket, ngamwĩra na ndona kana gakwa harĩ. Ageciria no ko nĩ gakwa. Gĩkeno gĩake nĩ rĩrĩa mwana na nyina mahĩtũkĩra ihinda rĩrĩ na makauma marĩ agima. Rĩrĩa ndorete mũtumia ngamũtwarithia, tũgathiĩ tũtwaranĩte, tũgakanyua ndawa, akahũrĩra thimũ rĩrĩa kwenda, okorwo nĩ ũtukũ ndĩna gathĩna gaka ngamũteithia, tũgacoka tũgathiĩ nyũmba ya kũherwo twana nĩyo twĩtaga labor ward, na akaheo mwana ũcio na akainũka anyitĩte mwana. Nĩ tũiguaga wega mũno. Ndagĩtarĩ Wachira Mũrage arĩ gatũ nĩ gũkorwo arĩ ũmwe wa ndagĩtarĩ wa atumia arĩa mekĩrĩire ũrigitani wa IVF ũrĩa ũhotithĩtie atumia arĩa moritũ ma kuoha nda makahota kwĩgwatĩra ciana ciao. Ũndũ ũyũ ndwagĩte kũmũciarĩra matunda. Na rĩu ciana ta icio kũrĩ mũtumia manoya rĩtwa rĩmwe rĩaku, makarĩkĩra rĩtwa-inĩ rĩa mwana wao, o nĩguo makũririkanage. Ona kũndũ nginya ona ndanatuo, ona nĩ marehagwo nginya gwakwa wabici, kerwo ndagĩtarĩ ũkogeithie mwana waku, kana mwana ũyũ waku nĩ ũramũmenya, ona mwana akorio nĩ ũyũ akuonire rĩrĩa ũteyo wĩ kanyamũ kanini. Hihi nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩmũritũhagĩra makĩria wĩra-inĩ ũyũ? Mũtumia mũtwarane nake, acoke aheo mwana, anjie kura thakame, aure thakame, mũgerie maũndũ mothe, mũtumia ta ũcio acoke atuĩke nĩ wa gwĩtwo, nĩ atiga mwana harĩa. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ mwana wa mbere, mwanake mũthuri arĩ haha, nĩ mwanake mũnyinyi, nĩ hingo makoretwo meka ũhiki, rĩkoragwo rĩ ihinda rĩritũ, na ndagĩtarĩ nĩ akoragwo na thĩna mũingĩ mũno akĩgeria kũheana ũhoro, na kaingĩ nĩ tuonaga rĩngĩ ndagĩtarĩ nĩ ta rĩu tanini nĩ gynecology, nĩ ngwagĩrwo nĩ mũrigo. Tiga Ngai, mũndũ ũrĩa andũ aingĩ mehokeire mĩtũrĩre yao nĩ ndagĩtarĩ. Nĩ ũndũ woguo, ndagĩtarĩ Wachira akauga no nginya mũrigitani akorwo na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ, arũmie mawatho ma ũrigitani, na oho akorwo arĩ wa kũiga mĩhaka na arwaru ake, makĩria rĩrĩa atuĩka wa kũrigita atumia. Ndagĩtarĩ wa atumia no ta ndagĩtarĩ wa maniũrũ, no ta ndagĩtarĩ wa nyondo, no ta ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ, atĩ rĩrĩa ũrathiĩ kũrora ihĩndĩ rĩu, ũrarora ihĩndĩ rĩu tondũ rĩna thĩna na nĩwenda gwĩka atĩa, kũrĩrũnga. Okorwo nĩ ndagĩtarĩ wa ENT, nĩ ararora maniũrũ, ararora kana kwĩna polyps, kana kwĩna ngaĩ ici nyimbu. Rĩu nake gynecologist ndathiaga kũrora kĩga kĩa mũtumia ena intentions ingĩ. Mathaa ma mũthenya na mũtukũ harĩ ndagĩtarĩ ta ũyũ rĩmwe matirĩ ũtiganu, kuona no ndagĩka o yothe mũtumia angĩnyitwo nĩ ruo rwa kũgĩa mwana amũbatare. Nĩguo kũiganania ratiri ya wĩra na bamĩrĩ, ndagĩtarĩ Wachira nĩ etheire bamĩrĩ yake mathaa ma gũcokanĩrĩra hamwe rita rĩmwe o wiki. Nĩ ngeragia gwetha time. Ta rĩu nĩ tũrĩ mũthenya ta wa Thursday tũkoragwo na family affairs. Thursday ndutaga wĩra mũnini mũno. Kĩroko ndaruta wĩra ũrĩa ndaruta, kuma hau ngoragwo ndĩ free, no ũkire emergency. Na emergency imwe nĩ njĩtaga ndagĩtarĩ ũngĩ, ngamwĩra thiĩ ũndeithie, nĩguo kahinda kau gakĩna time ya gũikarania na my wife.
Wendi wa ndagĩtarĩ ũyũ matukũ-inĩ marĩa arĩ wĩra-inĩ ũyũ nĩ kuona atumia nĩ mamũkĩra gĩthomo kĩiganu kĩgiĩ ũgima wao wa mwĩrĩ, magethikĩrĩria mĩĩrĩ yao, makamũkĩra ũrigitani mũkinyanĩru na oho makahota kũhũrana na ndwari iria iracema mĩĩrĩ yao ihinda kwa ihinda. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.